Tuni mwega. Agutie koigu kana eno githini. Eno githini. Ucio ungi gutana ruta. Acha gukuruta waki. Uragikira mibuto iri yake. No ndungigituika nyoro. Ungikira mibuto iri atia we. Ucio kimubuto wa thini we na kianda wea. Nikita ugura ya thini mundu wa maiti. Ona simba ria gia thuti. Ona simba rungarite kurungara. No uracirio. Mwega iri gikuba kubote bacio. Ngikuo kiu. Aterere adaitu. Tareke tuigwe ciamani uria uga. Ateroga atia? Kiega. Nita. Ugwa hana. Ikire juru nati. Ngai tu atigaria. Ngai ne takaragia. Ni kwenda tai. Ndegwa atiriri, no tai tu atiga tugekeirwo tukweta ine tukikiragire. We ni uri tai? Tai iriho mundu witu to baba James Kagoni. Iriho, ndokite na kwa promito. Iriho arira mekira. Eturaga uria ahanaga. Mengurikithio guo. Ndaku mode ndo gitume ndani. Athari atia. Ni cigana kama ugitwo nda kweneza cigana tondu auga. Ndukimuonie, ni arona. Nyone. Tereza cigana. Ukionia marigi. Ni 10 na ndagika imwe. Gitwo ni 10. Tuigananie neno. Acha no ndiganagio ni irora kuoneza cigana. Ugo jigananie no. Ndukuiganania to ni tha kenda. Kana tugicenjania. Andu acha. Eno tuticenjania. Acha ni wanyita. Tucenjanie. Neno no ngekira ndege. Ino ina ndege ta 10. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba kurokigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Gacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo uria uthii na mbere na gutunengera na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Tugakena muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Ni uri wagĩa na mweke wa kwĩra andu ni kuri tabarĩra ta ici thiaga na mbere kana ukenaga uri wiki. Ni wega guikiria andu link ino nigetha tutegukorwo tugikinyira andu ingi muno turakungĩteka. Nitucokagia ngatho cia mwanya muno tondu uria tuthiaga na mbere. Tugakena muno. Tabarĩra ya muthenya umuthi ikoragwo ni Promito na twina CEO wa Promito thiini wa gĩikaro gĩkĩ. Umuthi uratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia Kirinyaga County guku gwĩtagwo Kĩrũgũya. Nikuo tukite nigetha gutigirira ati ni twako tukicerera project cia Promito na tondu ha mwenyewe ni ekota gukorwa akiaria na akorwa agitutariria. Hey DJ, so hena hindi andu moragia ati we uhonirio nu amenya atuikire ndari mukonyo. I think njukie ndakuga atiriri mundu uria utaciarirwo tu no Adamu. Riu Adamu ni kubombirwo kugu hati hando ari na mukonyo. We ari right ari straight no riu arigithanagia na Jesu. Arakora andu babwetereire kubwira Ndocia mundu cikoragwo ciri hakuĩ nake tondu ri ndangire cirigenda baramuvinga we hakuĩ nake. Ndendaga kumuria we kana ari mukonyo.
gutiagaga uguo atho isko ana atia tikuru na hanini ati ukugaga Jesu aragia andu wira ateithirio no andu ne athuri ake amamoragia makamwira atiri makoria atiriri mundu ucio kuhonirie maitho no ni mwaganu riu nginya aciari mwanake ucio makimuria ini mundu mugima riu gwenda ku tondu cio wa probito ya ara ni kwiyaria ri Oru maya marathi no Bishop Johana tuona kule mtandaoni. Tulia bahakirwa bagutai. Ele turavira. Ele turavira kwa likiki. Turavira likiki. Amotirwo kubotwo. Jara. Ndo Bishop arige heria kamera. Jigere kuo. Atumia ni bageragerio maundu maingi ndigũcera mũndũ ũmwe ũngĩrũndwo athigio ũguo wende rĩu arutwo ndaimono ai aca ona ndigago ndaimono iciga kũingatwo atĩ rĩu athĩni nĩkĩ tũkorekaga tarũndĩtwo tarũndĩtwo nĩ prophet agĩkwo deliverance atĩ mwangi wa kĩonjorero no ararutwo andũ arĩa moĩkaine mahetekete gĩtĩo ituĩke no cio mararutwo Sabina ararutwo thaa inyanya mena wa matangi sometimes andu ni maratikirwa advantage matekumenya but it is good to be wise ono gika maundu maria mangi mothe muno maundu mamwe mekwenda kurorwo muno anyway nĩngwenda gũkĩmũgeithia mũno na ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma kwa Promito ndĩmũrehere ngeithi cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kuma kũrĩa kwa Promito Limited na andũ arĩa tũkoragwo nao project managers yaitũ architects yaitũ QSs yaitũ andũ acio the account managers arĩa tũkoragwo nao ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno nĩ ndĩrerirwo ngũrehere ngeithi cia mwanya mũno nĩ mũthuri tũrakĩra kwa murata witu aikaraga kure mwena wa Georgia yanjirie ndĩmũrehere ngeithi ciake mũno mwena timu ya Baratha ntwagaithĩka mũno na ndĩrerirwo ngũgeithie mũno nĩ Madam Primrose njirie nake ndĩmũgeithie mũno Primrose nĩ anjĩrire nyũmba ĩkĩhingwo nĩ ngakorwo DMC o nĩwe gakorwo kũrĩa ndĩramenya hau ndĩ ngima-inĩ Ndira ikara ngĩkĩhoya mũthenya ũcio ũkinye ũkoria nĩrĩ Edi nĩ njĩrĩtwo ngũgeithia ndahe mũtumia mũrata witũ twakagira wĩkũrĩa mwena wa Italy nake nĩ aranjĩria ngũgeithia mũno makĩria nĩngĩhetwo ngeithi nyingĩ nĩ andũ akuma kũrĩa UK ndĩrerirwo ngũgeithia nĩ mũtumia wĩtagwo Joyce nake nĩ anjĩria ngũgeithia mũno mwena timu ya Baratha na nĩ ndĩrerirwo ngũgeithia mũno nĩ mũtumia ũngĩ waku wĩtagwo Helen nake nĩtũramwakĩra kũrĩa mwena wa Nakuru anjĩrie ngũgeithie mũno makĩria nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie ndĩna ngeithi nyingĩ we nĩ nyingĩ icio kahĩri thank you na harĩ mwĩroreri witũ mũno fan witũ mũno wĩtagwo Veronica nĩ anjĩrie ngũgeithie mũno na andũ angĩ mũno mwena timu ya Baratha ithuĩ tũrĩ kũrĩa kwa Promito na gũkũ nĩ ĩmwe ya site cianyu nyũmba ĩno nĩ ya customer witũ nĩ ũkũririkana nĩ twokĩte haha twokĩte haha ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra mwaka ũgĩũka gũthira last year nyũmba ĩno nĩ ya customer witũ ikaraga kũrĩa mwena wa Sweden Stockholm rĩu na nyũmba ĩno design ĩno arĩ nayo okĩte nĩ ta mũciĩ ũrĩa aikara nyũmba ta ĩno kũrĩa ikaraga tayo rĩu endaga kũ maintain standard yoro ũyũ ũguo tũheire drones ihana ũguo nĩgetha tũmũthondekere mũciĩ ũyũ na rĩu ngwendaga gũkuonia tondũ ndĩrakwĩrire twĩna handover ya project ta 14 mweri ũyũ ndathiĩ nguonetie nĩ irĩkũ na irĩkũ irio kuoneka rĩu nyũmba ĩno nĩ ready is a 3-bedroom house is a very nice design harĩ mũndũ ũngĩ ndĩronagia kanjũra mwĩna drones icio mũtwakĩre ũteo tondũ rĩmwe no ũrenda kanyũmba ga gwaku smart ta gaka ka mũciĩ ũngĩhota rĩrĩa ũcerete angĩkorwo ndũikaraga gũkũ kana rĩngĩ nĩ mũciari ũrenda gwakĩra kana ona yaku we mwenyewe no ũngĩkorwo ũikaraga gũkũ ĩno imagine kamũciĩ ta gaka weherete kũndũ ũkomboraga we ũyũ nĩ mũciĩ mũnene mũno ateti handũ mũgatũngana Land Road rĩu you can imagine na rĩu ndaririkana ngeithi-rĩ nĩ ndarirwo ngũgeithia nĩ mũtumia wĩtagwo Irene tũramwakĩra hostels apartments kũrĩa mwena wa Kisanju na ndiũ kama ngwĩciria nĩ akũmonia ndakuonetie rĩmwe tũgĩciambĩrĩria
rĩu tũtikĩrĩ kũrĩa ti gũkĩrĩkĩrĩria wĩra mũtindĩkĩte gũtindĩka nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ici rĩu project ta icio rĩ nĩ cia mabeca maingĩ mũno na rĩmwe ta rĩu ta nyũmba ta ĩyo yake rĩ ĩ next to a university ũguo rĩu ageragia gũtake advantage ya university ĩrĩ o hau no rĩu akorwo ndangĩona ndarĩ na mbeca cia gwaka ona university at some point kwĩ hĩndĩ ya mũrequestaga we mwenyewe amũhe mbeca ake makamũria nĩ tũngĩgũteithĩrĩria tondũ rĩu nĩ magĩire demand ya arutwo ao nao nĩ mararemwo nĩ gwĩka admissions ikĩrĩte nĩ ũndũ wa kwaga nĩ ũndũ hostels rĩu aroka gũsolve thĩna wa ciana ta magana tondũ rĩu hostel nĩ ĩgĩikaragwo nĩ ciana ta 4 kana 5 na tũramwakĩra floor 2 ũguo rĩu aroka gũsolve thĩna wa ciana magana nĩwona nĩ agĩa income nĩwona ona mbeca iria arĩhaga Promito nĩwona mbeca imwe rĩu arĩrĩhaga ciriumaga kuma kũrĩa no ekore ciothe irauma kuma kũrĩa and that's what we say ũhoro wĩgiĩ wa kuongerera nginyagia value ya property harĩ mũndũ ũngĩ nake twakagĩra kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Syokimau anjĩraga oka Kenya akanjĩra mbeca iria hũthagĩra na mĩkawa tondũ ndendaga gũthiĩ kũrĩa kwao gĩcagi gũikara tũkwĩra Kamau kania kũmonia no rĩu rĩ tũrambĩrĩirie tũrauga atĩrĩ mũtithondekere kanyũmba oro kanini tondũ ndikĩrĩ kuo maita maingĩ gakũrangagĩra kĩa kĩu na gathondekwo wega na macabi makwa maikarage na my sister no naniĩ rĩrĩa ndoka rĩ ngoka ngakora handũ ingĩhurũka acoka agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩ andũ mokaga kũu rĩmwe na mokĩte na rĩtwa rĩakwa mangĩenda gũkoma rĩu naniĩ no ndĩmakomborithie kanyamũ kanini ngonaga rĩu this is basically what we are saying na ũkĩgeria ũkĩhũthĩria andũ acio wĩra rĩu andũ aya ingĩ ngwĩraga ithuĩ ona tũtiaranagĩria nao na thimũ tondũ twendaga matigwo nĩ mũrigo wĩgiĩ wa kĩndũ wa kũrĩha tondũ rĩu nĩ tawe ũrĩa rĩu hau nĩ ndĩ na mwako ũrathiĩ na mbere na mwako rĩu gakorwo wĩ involved hau rĩ ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ behind the scenes kwĩ maũndũ maingĩ mũno maramanĩnjwo haha thire haha na ũyũ ndanaroka ũyũ ndarĩ ya gĩtheri ũyũ ndeka ũyũ nĩ athire ikara mũno ranji nĩ athire ikara mũno rĩu we ndũkwenda kũmenya macio mothe we wĩ very comfortable na gũtuĩka nĩ waheo kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ waheo mwako na nĩ wadeliverwo project yaku other than that nĩ atĩ ũngĩcoka ũkĩrũthĩrĩrie gũkena project ingĩ harĩ nyũmba ĩmwe ĩrerirĩrio mũno na Kamau nĩ akũmĩonania is a 4 bedroom is a very nice house Kamau nĩ akũmonia nyũmba ĩyo rĩ nĩ mũndũ ũrenda ona ithuĩ tũramĩgathĩrĩria mũndũ ũrenda gwaka nyũmba ya mũciĩ ĩkuhĩrĩirio ta ĩyo ya your friend no rĩu ĩno ĩgakorwo na yakĩrĩ nene no ĩtuĩke almost a 5 bedroom nĩ kĩnyũmba kĩnene mũno mũndũ ũrenda iria twĩtaga country homes rĩngĩ nĩ ũrenda gwaka na kũrĩa kwanyu gĩcagi-inĩ nyũmba ũngĩaka rĩngĩ ya accommodate andũ aingĩ is a very nice house aya arĩa makĩte atĩ makĩrĩire mũnyaka tondũ mamĩonete na around 6 million no nĩ gĩthiĩte goro mũno tondũ mĩaka ũrĩa tũkoretwo irathiĩ gĩthiaga igũrũ irathiĩ gĩkĩongererekaga nĩ ũndũ wa mathogora na nĩ ndĩkũrehera rĩmwe BQ ĩbrĩkĩtwo wone atĩrĩrĩ nĩgetha wone nĩ ta material cigana atĩa ihũthĩkaga thĩinĩ ha nyũmba ya 2 bedroom nĩ material cia mbeca ta cigana rĩu kũgũra mahiga kũgũra cuma kũgũra mabati kũgũra kagoto kũgũra thimiti kũgũra mũthanga kũgũra mbaũ cia gũceti mbaũ cia formwork mbaũ twĩtaga cia formwork kũgũra mĩcumarĩ ĩrĩa ĩrabatarana kũgũra indo icio ciothe cia mwaka ũrĩ materials iciokaga mbeca ta cigana tondũ rĩmwe nĩ tũkaga haha tũkaria nawe rĩngĩ tũkauga nyũmba ĩno rĩ iroka mbeca cigana rĩu he mũndũ ndonire rĩrĩa twĩrĩgĩte tũrekaga ground breaking ya nyũmba ĩrĩa kũrĩa kĩrigiti kũrĩa nyũmba ĩno maragweta ya mirioni 11 rĩ kai kũhũthĩra ĩkoneka tarĩ mbeca nyingĩ no rĩmwe nĩ ndĩkũrehera BQ nĩgetha nguonie exactly tarĩ material cia nyũmba ta ĩyo rĩ igũka mbeca cigana na finishes iria mũndũ ni kwena iria igũka na mandĩko nĩkĩo he mandĩko maiga nĩ kũrĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩ kũrĩ nyũmba cia rĩũmba cia thahabu na nĩ kũrĩ cia kĩgera koguo nĩ nyũmba itingĩhanana tondũ rĩu rĩ na mũndũ wa kwenda gũikara wega no wetheririe
Uguo nyumba itingihana. By the way taru ri mundu raka nyumba te turakira mathi kuria gicagi ri. Finishes ciayo ri itingihana finishes cia nyumba. Ku ha case ni individual. Taru no wana ri ungiruthiriria finishes cia nyumba eno. Itingihana na nengi. To ni ngurani. Ni kwenda tumwikirire tumatawa twega. Mundu ne kwenda gucenjia tairo. Ni kwenda gucenjia tairo. Karangi ni aracagura kega na tundu tu ni kwenda gwikira akoni cabinet waku ni kwenda gwikira wega. Kwena tundu hapa kure ukuona twekagirwo uguo ri wone ni twagira. Ni ndikurehera rimwe BQ nigetha ngutware through woni atiriri BQ exactly nigetha yuke mbeca ici ri tutaraga atia mahiga ni mbeca cigana cuma ni mbeca cigana labor ri ukuriha mbeca cigana. Na nikio turaiga atiriri mundu wothe no ahurire thimu athi gwa Promito nigetha gi atiriri nyendaga kina giikarago uu githiago uu na gitwarithagio uu nigetha na Promito makwire kindu kiu urenda ri giakagwo uu na gigakwo na gigakwo. Exactly. That is it. Exactly. Ni kaundu ka muthemba ta ucio. Na ni tura insisted metikire kuhingura kindu gitagwo construction account. Yes. Tondu construction account no ingituteithiriria gukorwo wi member wa Promito. Maundu ma mangitwaragirie wi thiini wamo. Koguo ni wega andu maingire thiini wa Promito. Definitely. Can we move on? Ni. Namba no iria 0729506506 namba iyo ngwiraga no umihure thimu kana umiandikire WhatsApp kuri andu megugucokeria account managers, project managers, yaito architects, kwina andu turi timu nene muno. Andu acio othe ni megukwariria na maguhe feedback ya uri ugikorwo ukienda nginyagia ukorwo ukiuria. Ningi ugikorwo ni ukwenda kwaria na email ni info@promitolimited.com info@promitolimited.com na mundu gwitwo Kahari ni akimekagira hingo ciothe haha ni monagia ndiona baratha imwe no ria baratha imwe no uyu na no gikuhiriria ukayo tuona niki nakio moke baratha ni na njuki hana te murakaru kamuigua nduke twikitwo maundu mega ni Baba James Kagoni andi augire ta ko baba kaikare haha tondu maundu maria ekete kaikare haha ani uguo maundu maria areka Baba James Kagoni ni maratuma twike uguo ikare hau ndaria wega kamuigua nake aroha mubuto na ngo aja kohania ho anaenda kohania ho na bao we kamuigua kaikare ha chairman Guia ahetwo igirwo haha ucio gatuiko no ukire gutuika rehe ngunyitire na waya gatuika lego hete na ki wa Johana teka tuone atwajo ndukagucia muno ikarira haha uguo wakinjurira ni kindu ikarira riu kiheo Joagia na kile gatuika kwaje urauga ni urahoha nginyagia na waya gatuika ni munyamukoha na waya mucibi ucio we ukoha mucibi na ndigugutheca ndigona nguo icio ni ngoha na waya ngoha mucibi tondu ndu gatuiko karengeka ona wandu hana gatuika nduga nduratuika no ndirauga teka ucio roha uria hana ukionaga na tuturana naguo ndi uhutie huti ndugituika ucio waya ni gatuika riu ndutuikaga acio ndutuikaga okay muthi baratha ndu akiuge caina gucaina toige caina biu riu twambe tuheane apology cia mundu gwitwo master tutiri nake umuthi ni atuhete macakaya ni atwirite haha uguo na akaiga njuke ni agutwira no wakuite no ucio wakuite mundu ucio wakuite ndimo iritwa no netire master mama mutimia wake no okuite ucio wetaga master mama mutimia wake no okuite na no rathikwo mu etagwo atia to ni akihirwo rito mutimia ndimoi mutimia wake ndimoi ucio mwanake etagwo atia mwanake ucio kuithetie niwe itaramenya eke njuge ni mu itaramenya tondu onerehe ni akoretwo akiraiheniririe na ithuĩ tondu ndiraikĩigwo no wakuria gĩtugĩ no ũrathikwo muthi ciamani toko ya mundu kwehera mũrwario nĩ hithe na mundu nĩ akuĩte o gĩake na mũtirĩ ũĩ
Rĩu koguo mũtumia ũcio wĩtaga Master Mama. Mũtumia wake nĩ wokuĩte. Wĩtaga mama. Ũcio wĩtaga Master. Ũcio wĩtaga Master Mama. Mũtumia wake nĩ wokuĩte. Athikwo mũthĩ. Mwathani nĩ amũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩguo tũkuga tondũ rĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakuĩte gĩake. Nĩ icokagia atĩrĩrĩ. Njoki. Amba ũthikĩrĩrie. Icokagia atĩrĩrĩ. Wona yagwĩtwo. Wewe mwathani amũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Anengerwo mwathani amũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Na ũtheri wa? Na ũtheri wa thĩ. Weta mwĩre. Wĩkage atĩa? Ũmwaragĩrĩre. Sagũra gwa atĩrĩrĩ. Na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro. Arohurũka ũhoro kamũigua. Ndĩkĩmũcokerie ciamani. Nĩgũtuĩke guo. Haya toiga mũndũ erwo mwathani mũnengere kĩhurũko gĩtathiraga oigaga atĩa? Tacokera rĩngĩ mũndũ angĩriganwo nĩarekaga. Jibi mũtarĩrie. Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Nawe ũcokie. Na ũtheri wa kĩ? Wa hingo ciothe ũmũtheragie. Na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro. Arohurũka ũhoro. Kerĩ. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ na andũ mabirioni maingĩ mũno. Ũtakuĩte gĩkuũ gĩake na gũtirĩ ũtakagera hau. Rĩu ũrenda kwĩra arĩa andũ magakua? Gũtirĩ mũndũ ũgũtũũra. Ona ciamani. Mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ. Nĩndĩrĩgo nĩ thĩinĩ wa thĩ. Ciamani nĩ augire we kũu nĩahĩtũkĩte. Ciamani augire kũu nĩaumĩte. Kuba ni lazima. We ciamani kahe hĩndĩ ũgakua we? Wera kwa tena gĩthweri. Tũrĩithie. Kucina. We nĩ ũkwĩhĩndĩ ũgakua? Acha ni kaboti ye. Kuishi ni bahati yako. Kusaliwa ni bahati lakini kuishi ni malikubona kwa tena gĩthweri. Taura. Kusaliwa ni lazima. Ni lazima. Lakini kufa sio lazima. Mwarizama sio. We nĩ waugire kũu nĩũhĩtũkĩte. We wĩkĩ rĩu? Ni. Togo twakubirwa kĩguo ũguo. Kaĩ wĩhũri. Mũndũ ciretwo nĩ mũndũ mũka ibuku rĩa 6167 ndakindagĩria na athiaga agĩkaga agĩthiũrũkaga ũguo thĩinĩ wa maica make maiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko. Ũguo heragwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũciarĩre mũndũ mũka aikaraga oro matukũ oro manini na mamaihũire mĩtangĩko. Mũndũ ahetwo mĩaka igana nĩ Biblia? 70. We wĩna mĩaka igana? 68. Ũtigĩtie igana? Wĩke atĩa? Acha. Bagĩka atĩa? Marĩ o muoyo. Aca gũtirĩ taũ. Tero no matirĩ kũra. We nĩ ũratũhenia we. Maheni ndiaragia. Arũmĩrĩra. Tero kũrathire tekire. Kũra gwĩtagwo ni rathire tekire. Ta tũhengere na gwitũ mũndũ wĩna mĩaka ĩyo. Mũndũ wako mĩaka magana mũgwanja ma 50. Kũ? Athletics kĩtwĩtagwo. Potra hura Nairobi yetagwo athletics. Abatige nawe. Andũ acio matirĩ kuona ndagĩkeno. Aca matirĩ kuo. Matikĩrĩ kumeko. Noa, acio marĩtwa Noa. Atũrakaga nao kĩrĩa. Aca weka mũndũ we gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo hau. Matikĩrĩ ho nĩ ũndũ wa meko. Twĩkwo gũtwarwo mũrĩ ngarari. Tũrĩthiĩ kuumone rĩu. Ona ndagĩkeno meko. Okay. Atao nao ta mwena ũtao. Ona twakaga nao rĩrĩ. Dafina. Twakaga nao rĩrĩ. Athire kũrĩ twakaga nao. We warĩ ho? Na we wĩna mĩaka igana? King James of etagwo atĩa ũrĩa wetagwo karĩa tũgekaga atĩ haha gagatwĩraga pokoreg ndũ akona hitira na kau nona acio ũcio na mĩaka mĩingĩ mũno na mĩaka makĩria 700 meho na muoyo nĩ makĩrĩ ho. We nĩ wamona na maitho? Ai nĩ kuo mohetwo maica mohe gĩtuo mari ndakũria atĩrĩrĩ we nĩ wamona na we na ndakora tũrakakĩra Africa marigi makĩrĩ ho ndana ndakĩenda Njoke we nĩ mũĩ atera mũndũ na mĩaka 700 makĩria na ndarĩ akua
niä tondå maitå ndora niä ngä gweta hakwa rä u nä å korwo kå rä njiri no nä ndiraciätä kia hakwa kwä må ndå nirä te mä aka 700 nä mamwä re mwä tä ge kana må rege mä aka 700 ndindaigua ti ũguo nĩ kũgira atĩ twathiĩ kũtũra gwati nĩ gũcera twathiĩ kũtũra tũgũkĩo nĩ gũcera ithuĩ Njoki arauga atĩ ndarĩ ona andũ ta acio marĩ kuo na tũtigũthiĩ na kũu marĩ kuo ona mũndũ wa nĩ weka mũigua no tũtware tũthiĩ tũmone rĩu aca rĩu matũraga gĩkũyũ na caini matũraga mahũranaga kũra riko gũkora riko kũra riko we andũ arĩa macio mothe macemanĩtie tiga haha Mombatha we ũrona to gũikara mĩaka igana nĩ mĩaka yothe maria macio marĩa macema amba ũcokie kĩũria ũrona to gũikara matukũ mĩaka maigana yothe ta igana niĩ gũtirĩ kũrũ ngũthiĩ we ndũgũkua aca Njoki ũrona ta ngĩikara Njoki ũrona ta gũikara mĩaka igana mona raga gĩkuũ ũkarega atĩa ũngĩrega gĩkuũ atĩa tũteithie ũrĩa mũndũ angĩkĩrega ona ithuĩ tũkĩrege ndauga atĩrĩ tarĩu mũndũ athiaga maita mahingo mana ũgĩkuaga ũgakua ũgĩcokaga atĩa ĩtagwo incarnation ningĩ ti mũnyoni mũthomete mũgakua ũgĩcoka no rũkire maita mana tarĩu we ndũngĩkua ndauga atĩrĩrĩ thĩ ĩno ndũgĩkorwo wĩna mahĩtia ona mũthegagwo take out your shoes that is holy akaruta iratu ndagĩkuwa na mahĩtia no maka maũndũ macio mothe ndangĩthikwo thĩinĩ na mahĩtia nĩ kwarĩkwo mũndũ acoka maita mana rĩu koguo nĩkĩo ũkerera gũikara na mahĩtia nĩ gũtũma ũikare matukũ maingĩ o ũrĩa ũrehia no gũikara ũkerira mehia macio wĩnamo we nĩ wĩrirĩte we ndwĩrirĩte ndauga atĩrĩ ndwaigua ndikĩrirĩte nĩwaigua nĩ mũnene wa maũndũ macio nĩwaigua ndĩrirĩte na ndĩ mũthamaki arĩa makua matters arĩa makua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio we wĩ Mateas nĩ gĩtua acio rĩu wĩtagwo Mateas Kamũigua King James of Great Britain King James of Great Britain we wĩtagwo King George of Great Britain King James of King Jones King James Jones James wewe wako wewe ibuku rĩu nĩrandĩkĩre King James we nĩ wandĩkĩte ibuku rĩu Kenya nĩ wanyita rĩu tiga gwĩka atĩ we nĩ wanyita nĩ classic ĩyo rĩu we waiga ndũngĩkua ndagĩkorwo nĩwaigua irathi icio nĩ nyumĩte ciothe rĩu we rĩu maica maku ũrona makarigĩrĩria atĩa ũguo gũtirĩ ũndũ ningĩcenjia nĩ kũrĩa na kũnyua mũrimũ noguo mũru na kũhoyaga ngahoya rũcinĩ ngahoya ngĩkoma na ngahoya rũcinĩ na nĩ ũhoyaga nĩ hĩndĩ ciothe ũkera Ngai atĩa Ngai nĩ wega na Ngai andore mathabarĩ-inĩ nĩgetha ndũgeke atĩa ndĩkona mĩtino tondũ ũngĩona mũtino kũngĩthiĩ atĩa nĩ mũtino ũkĩrĩ mwega ũkĩrĩ mwega wa gũteithia nake tondũ ndakomire thibitarĩ mĩaka 700 kĩũria no kwarĩ tũrarĩ mwaka ũcio ũmwe nĩ ũgucagia na mũndũ haha ibũkũ 700 rĩu akara ngari icio ũgũtwarwo thayũ ibũkũ mĩaka 700 atĩrĩrĩ tauga atĩ ũraninde mĩaka igana nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ komete nĩ ĩtagwo koma nĩ ũndũ ndanine mĩaka 700 na mũtigae gũcokaga na thutha ũguo ũrĩa ũkaigua tondũ ndirakĩrwo ũrĩa kũrĩ kũhenia nĩguo ũheki ndakũhenia nĩguo ũheki ndakũhenia nĩguo ũheki ndirakĩrwa na nĩ aramwĩra we nĩ ũrakomire thibitarĩ mũthungu twacira twathiĩ nake na mbarathi City Market gwĩka atĩa ai nĩ wathondeka mũciĩ wĩtagwo koma nĩ waigua mũrimũ koma na nĩ waigua ndĩ na mwĩrĩ ũngĩ we wĩna mwĩrĩ ũngĩ nĩ kũrĩa Science City mũthũngũ ũcio Jimmy Reeves ndonĩ makĩnjĩta kũrĩa Science City mwĩrĩ ũngĩ nĩ ũragũthĩni ũguo mũrathumbũra na werwo ndũ ndũraigua nĩ gũtheka ũratheka ũkĩheo mwĩrĩ ũngĩ nĩ gũtheka ũratheka na ndĩ na mwĩrĩ ũngĩ
Riu ni ndiraigua. Tiga mwiri uyu. Ndauga atiriri. Ni wanyita. Urauga tiga mwiri uyu wina mwiri ungi. Ukuite na ngoma gikuini kiu. Rise again. Ona ni ukuite na ngoma gikuini. We wina mwiri ungi mweru hetwo ni Kristo. Already wewe mwiri mweru. Na we ndungikua. Ndai kwa gwatia. Nakuria atiriri Ngai na ngimuri ore ngira twari kuria kugwitwo riri Nyaikuru ria twekaga ati hatwa nyumba ngimuria Ngai ihi ugitwira Ngai Ngai ni roho muthingu ma mubi wa iguru na thi Ngai ni roho muthingu ma mubi wa iguru na thi Neno ogwo tu ndingikua ndaikuana atia mundu ndakuaga riu njuke ni atia ngika aingire riu ta hau uri hakwa gukua Ako ni miaka 700 ona akiri hasiro kula tura Anjira ati ni miaka 700 we nayo ndina ugo guo wauga atia acha ndire twandutana maheni nini Zetu arutane kawe arutanaga ndiuga atiri ni kari kurira muthomithia riu niki turathoma wewe murutani ni teacher can you teach Jesus how to read and write Jesus are you Jesus itago leko ni twacoka ibuku-ini we ni murutani uria munene ithuĩ tũrĩ arutwo aku no kuria turakia ni tutigatukia ati tũgwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩ tũtigagĩkuĩrwo na ithuĩ tũhane tawe tũgwĩka atĩa chairman nĩ atũtigakue kumwĩra kĩu nĩ classic nwanyita kĩu nĩ classic nĩ atĩa wekire we nĩgetha ndũkanakue tondũ ndĩ mũthingu ũcio nĩ Ngai guthinga kuu ati gukena nĩ maikara nyũmba-inĩ yaku baba o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgwacĩra hĩndĩ ciothe o matirĩ he mũndũ ũronire rĩrĩ no kũrĩa tũraria korwo mũranyita ũrĩa ndĩrauga rĩ mũgĩkena mũno gĩtagwo 7 ndũngĩcoka he mũndũ ũrakuonire rĩrĩ he mũndũ ũrakuonire na kamũcuba ka barothi niĩ nĩ nyuaga aroria atĩrĩrĩ kaĩ chairman anyuaga na atuĩkire nĩ hũrĩ hũrĩ ti wa kũnyua rĩu kũratuĩka atĩ rĩu nĩgetha ũtuĩke hũrĩ no nginya ũtigane na njohi tirio cia kũrĩa ũngĩtuĩka mũrutani atĩ ũkĩnyuaga njohi niĩ ndĩ Ngai ũyũ ngakinyanĩria kwaganu nginya rũciaro rwa kana rĩu ũguo mũrekera hũhi icio ũraigua ũranjũria ũhoro wa njohi na icio nĩ irio mũndũ ahetwo nĩ Ngai cia kũrĩa icio nĩ iria mũndũ ahetwo nĩ Ngai cia kũrĩa na kanitha-inĩ tũkĩragwo mũndũ ndakanyue njohi kanitha-inĩ twathiĩ acio nĩ ũrutani ũcio wa maheni ũcio kũrĩ arĩa maugaga ũguo ũcio nĩ ũrutani wa maheni gũtirĩ handũ herĩtwo ũguo rĩu rĩ ona twathiĩ gwambĩrĩria kũnyua njohi rĩ ndwĩthĩti yaku nĩ ya Ngai ũrĩ kĩũmbe ũtani wagĩkũngũrĩra gakirathi kau kana gakirathi kau ũgũcemania na Kamau na nĩ agũthece na thoci na ũkue kuo no nginya ngũgũre tũkirathi no twĩrĩ nginya kũra ũgĩkũngũrĩra gathi ũgagũithia rũrũ ekĩra ũgagũ njohi ciathire ciikũrũkire rĩ agũthece na thoci na rwora tu na ũkue nĩ ũndũ wa kwaga gũkũgũrĩra ngirathi wora tũhũ ũguo kaba akũgũrĩire wora tũhũ kuo kaba ũnyue barozi ciaku igĩrĩ kana kau gakirathi ũkũnyunagĩra wora tũhũ agũtura na nĩagũkũruta muoyo weka wĩũ niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru ndĩuga atĩrĩrĩ ndigũkora niĩ ndirĩ Ngai no nĩwaigua niĩ ndirĩ Ngai na mũtigai kwĩraga maũndũ kwĩra maũndũ nĩkuo kũũru twanyita no kũrĩa tũrathiĩ mũndũ agagĩka gũtũnyita gũtũnyita na ũru rĩu rĩ inyuĩ mũkĩrathi kĩngĩ kĩu kĩanyu gĩtagwo classic we wĩ kĩrathi kĩu kĩ mbere itũ we wĩ kĩrathi kĩ mbere itũ ithuĩ twĩ classic niĩ maũndũ macio gĩtagwo classic nawe wĩ kĩrĩkũ gĩaku gĩtagwo atĩa gĩakwa nĩ kahĩndĩ nĩ ũtũro ũcio wa mawetathiraga wa hĩndĩ ciothe ũcio ũkwĩragwo nĩ kĩhurũko gĩtathiraga kĩu gĩtathiraga na ũtheri nĩ ũgũtheragia hingo ciothe ũhurũke ũhoro ũkiuge nĩ gũtuĩke guo
he Munyitura ugari. Kono nyitura uga mu tena muno. Njuki ndananyita ũhoro ũcio. Tũmũrie kĩũria. Nyanyita gweta cokera rĩngĩ hau wauga. Araiga atĩ we ndangĩkua. Iyo tu muoyo acia ni acia. Atĩ Kamũigua ndangĩkua. Ũhoro ũcio nĩ wetĩkania naguo? Harĩ ũndũ ũrĩ ho ndaigua gweta wauga atĩ wĩna mĩaka igana? 38. Timaga ũguo ngũhĩtĩtie kuga nĩ 700. Tugatiri. Mũndũ ona thĩno mũndũ atho ni kwa ndakwĩra makomo nĩ gucagio mĩaka ĩyo. Ate? Tarĩu ũmũthĩ rĩ kuma kinyagĩra ũcinĩ rĩ. Kuma ũmũthĩ nĩ Jumatano. Jumatano. Ngirona makĩria ya mĩaka 200. Ate? Kuma rĩ? Kuma rũcinĩ nginya rĩu ndagĩka ĩno rĩ. Makĩria mĩaka 200 macio merĩ. Ate kuona? Makĩria mĩaka 200. Kuma kĩ? Kuma kĩroko mũthenya ũcio ũmwe nginya rĩu tũkinyĩte nĩ hakuhĩ mĩaka 200. Oguo o mũthenya ũkaruka nĩ mĩaka igana ũna. O mũthenya mĩaka igana ũna. Ũrakora kwa mũthenya ũmwe rĩ. Wena 50 gĩtĩ hakuhĩ mĩthenya 5. Ĩni mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ mũndũ no atarithio wahota kũigua ngiugo gũkarĩka. Mĩaka ĩgacokagio na thutha ĩgacokio na thutha na kũruma kwa Tũkiuga. ĩgacokio na thutha. Ĩyo nĩ njamba ndũrũ. Mũndũ ũrarĩithia no ciũria mũranjũria ma. Mũndũ ũrandeithia no ciũria mũranjũria. Kũgera tũgũteithia atĩa? Nĩ mũigua rĩu. Na ũhoro wa Ngai ndwendaga itherũ. Rĩu rĩ andũ gũkiuga ũguo Ngai atũteithie. Gathuti mwena gathuti ka baratha nĩ garokire. Tũgĩtũrutĩra gaka gaku kona kĩora kahana ona kana karĩa gakona 3 piece ũrĩa wendaga. Tuma na kone tweka atĩ. Amba orore tuone ithuĩ anga tuma. Tũkĩrute ũtwoni. Ta wega kahora. Tũgakĩmĩhake gĩko. Macio ti maũndũ marĩ. Taingĩra taruta icio wĩnacio ũharũkie. Ngũnyitĩre. Nĩmuona ki. Tamba ũrehe twambe tũkone Jimmy. Taruta kĩrĩa waikĩra ka 3 piece. Nginya ga 3 piece ke haha. Karĩendaga. Nĩ kega gũgĩtũma na kĩo tũgĩtine gĩtwĩkĩra cia kana. Asa nĩ gwĩkĩra ithuĩ tũtanakiona. Ithuĩ tũtino. Ire ti ithuĩ ũretĩtie. Na nĩ twakũrehera. No gũkĩra ndigete kuma na cikĩrĩ cia kĩnigi gũcokia mwĩrĩ. Ĩkĩra nĩgetha tuone ũrĩa ũgũikara. Ĩni. Ruta igoti. Reke ngũnyitĩre akorwo. Rute. Ndiũingĩre kũu thĩinĩ. Kũingĩra kũu thĩinĩ. Ũharũkie tu. Njũkĩte ka ciaku. Ici ndũkĩnengere marigi amũnyitĩre. Nguo icio ĩ. Nĩ cia Baba James Kagoni. No ũratũhe. Moe marigi thiĩ nacio. Tũgacokia ngatho. Ici nĩ ciao. No mũnengererie. Thiĩ hau ũguo. Nĩ ũgũikia icio hau. Icio botige, ici nĩ ũgũikia. Mũkuĩre. Njũkĩũka. Botige tuone ya njũkĩ botige. Tuone na ya njũkĩ. Ngĩra na hau thĩinĩ. Ngerai. Nĩ ũguo nake nĩ agĩe. Kweli. Mena thuti rĩu. Reka ndĩmũhe ũhoro andũ aitũ. Atĩrĩrĩ. Ayage hau. Inyuĩ mwatũthikĩrĩria thimũ-inĩ ya gĩcicio. Kũrĩa tũhetwo gũkũ andũ aitũ nĩ ũrĩa ndigaga kũmwĩra nĩ mũndũ gwĩtwo James Kagoni, Baba James Kagoni atũhete nguo ici ingĩkũnjwo wega. Nĩ ndĩire ĩmwe na ndĩire ĩmwe nĩ nguo ngendia makiri maingĩ mũno. Andũ aitũ ici nĩ mwana nĩ nguo njerũ. Ici ti nguo cia mũnara iria igĩkorwo igĩtũmĩra kũrĩ Amerika. Bubia, rora. Onawe wewe watwĩra wĩ thimũ-inĩ ya gĩcicio. Ici nĩ nguo njerũ, ti nguo ngũrũ, ti nguo ndũmĩre kana ikahũrwo na thamuni. Nĩguo ndamwĩra. Ũguo James Kagoni, Baba James Kagoni nĩatwĩkĩte ũndũ mwega. Nyita ĩno. Aya. Nĩ mona ina kĩmaũndũ gĩa gwĩkĩra. Ũrĩa gwĩkĩra gĩtoka haha hana mũndũ ta kũndoreza kĩongo akona tarĩ mũndũ ũngĩ. Ona ni na mĩaka 700. Ndirakua. Ciakwa njĩ mwĩtagĩra kũrũ ndĩrathiĩ gũtirĩ kũrũ ndĩrathiĩ thiĩ. Bibi liko hapa. Tina ihenya ũguo. Rĩu rĩ
Master ndanagiuka nĩ tondũ ndakĩrĩ kũrĩa mathiko-inĩ. Master arĩ kũrĩa mathiko-inĩ. Nĩ akuĩrĩirwo nĩ mwanake, mũtumia wa mwanake wake. No nake ndoĩ ũrĩa etagwo. Nake augire ndoĩ. Ũguo nĩ ũmũthĩ nĩ augĩte. Ta mũndũ athire kũhunjĩrio handũ athi kũhunjĩrio handũ rĩu mũhunjia akĩringaringĩrĩra akĩmũria we nĩ ũĩ Jesu Kristo. Kĩmera hĩndĩ mũĩ nĩ hĩndĩ rathamĩire gũkũ. Ndiĩ ndiramenya andũ a gũkũ. Ndiĩ ndiramũmenya. Ndikarĩte mũno kuma ndoka gũkũ. Ndiĩ ndiramenya ma neighbors. Koguo na Master ndakĩhĩtĩtie. Auga nake ndamenyete mũtumia ũrĩa etagwo. No nĩ wa mwanake wake, wa mwarĩ wa nyina. Na nĩkĩo takĩhotete gũgĩũka ũmũthĩ. Gũkũ rĩu kwĩ mũndũ aranjũragia tũgakĩra kamũigua-rĩ. Ndangĩakĩrĩka. Nĩ aregire biũ ndiũĩ ũrĩa tũgagĩka. Hena kaũndũ kamũira megwĩkĩra nguo, hena kaũndũ ũkoretwo ũkĩgweta horo ingĩ gũtĩka advantage hĩndĩ ĩyo ndora ĩrarĩ igũrũ. Rĩu nĩ yambia gũikũrũka. Haya. Now that's very interesting. Ũhoro ũcio twaria kahinda kaigana atĩa? Tũtwĩtwo tũkĩmera haha horo ingĩ. Ndora ĩno ĩrĩ igũrũ. Take advantage of the dollar. Nĩ ũgũsave mbeca. Nĩ ũgũsave mbeca nyingĩ. Rĩu ĩna difference ya makĩria ya ciringi 40. Ĩrĩ. Na no ũgũikũrũka. Na no ĩgũikũrũka. Ngauga take advantage now. Buka nyamwe rĩu mũndũ ũrĩa wambukire ndũĩ tũtigũcenjia tũgũthiĩ oro ũguo nĩ ũrĩa tũugaga nginyagia na mbeca iria watũmaga nginya cia kũhingũra account kana cia gwĩka atĩ ũgakora he mbeca nyingĩ mũno ũrasave. Twaria ũhoro wa ndora, nĩ wekaga nĩ kũndirikania ũhoro ũcio by the way. Twaria ũhoro wa ndora tũkauga gũtigũtũra ũguo. Rĩu ndora-rĩ ĩna ngũrani ya ciringi 40. 20. Na tweraga in fact tweraga mũndũ ũrĩhagwo na ndora, mũndũ ũrĩhagwo na euro, mũndũ ũrĩhagwo na currencies icio cia kũu. Euro nĩ ĩgwĩte? Aca ndĩgwĩte. Nĩ njikũrũkuo nayo. No ti mũno. Ĩrĩa ĩgwĩte mũno nĩ ndora. Kauga atĩrĩ take advantage. Rĩu wa euro nĩo magĩrĩirwo nao nĩ gũtake advantage. Tondũ nĩ kũharũrũka. Tikana nĩ kũharũrũka. Take advantage. Hingũra construction account. Ambĩrĩria gũikagia kĩndũ kĩnini ho pole. Wambĩrĩrie kũgĩa na commitment. Andũ arĩa ngwĩraga gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa twakagĩra ti andũ aingĩ ona ta gũkũ tũrĩ. Ti andũ aingĩ mokire na 30% oro rĩmwe pa. No rĩrĩa ambĩrĩria ka discipline akĩambĩrĩria gwĩkĩra ũguo, akĩambĩrĩria kuona ũrĩa arakinyũkia. Na hau nĩho thiri ĩkoragwo ĩrĩ. Hau nĩho thiri, tondũ no wage mbeca icio ciothe etako. Na nĩngwĩraga mwaka ũrĩ ti mũhũthũ. Tondũ ũngĩrwo rĩu wethe mirioni 10-rĩ. Ũkũruta kũ? Etako-rĩ nĩho ũraci. No ũhote gũsave goro kahora. No ũsavagio kahora. Ũcoke rĩu ũkĩorore atĩrĩrĩ. Rĩu andũ amwe kwanza kĩrĩa gĩtũmaga mende construction account ĩno tũmahingũraga gwitũ-rĩ. Nĩ tondũ construction account ĩyo-rĩ wega wayo nĩ atĩ ndũrame access. Ndũiga account ici ingĩ no ũhote gũthiĩ kũruta ũngĩgĩa kaũndũ ga kũhiũkĩra no uge ndikwamba kĩanjikĩrĩrio ũcio nĩ harambĩ arĩ nayo nĩ mũndũ wakwa ndiendaga kũmũrekia. Na wakombo no ũgũkombanĩra. Ona wakombo nĩ ũgũkombanĩra, ona wagĩa na ibata nĩ ũgũthiĩ ũgucie. Rĩu harĩa nĩ ũmenyaga nĩ wahota gwĩteithia tondũ nĩ ta kũrock wa rock. Na nĩ wagĩa na commitment nĩ wamenya icio nĩ ta iria mũndũ aigaga ci cia mwana. Nĩ tũ account tũrĩa twĩkaga atĩ mũndũ nĩ ahingũrire account ya mwana kana education policy iria irĩhagĩrwo ũkamenyaga rĩu no pole rathiĩ ũguo. So take advantage ya kũhingũra construction account. Ambĩrĩria oro rĩu. It doesn't matter kana ũgaka next year. Ambĩrĩria oro rĩu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwambĩrĩria. Na kũrĩ andũ angĩ nao makoretwo mena kaũgĩ kangĩ. Kũrĩ ona mũndũ ona we kĩendagĩte. No akĩmenya to no ngaka na nĩ nyambĩrĩrie gwĩbanga harĩa. Niĩ nĩ ngũgĩa construction account na nyambĩrĩrie gũsave mwena ũyũ. Ngĩage kĩndũ ndĩraikia. Rĩu ngĩcoka gwetha kũrĩa mũgũnda ndĩrenda gwaka-rĩ, ndigoka kwambĩrĩria from scratch. Ngona mũgũnda na njuge rĩu gũkũ nakuo ndĩna mbeca cigana ũna. Ndauga ndĩna mbeca cigana ũna-rĩ, maũndũ meke atĩa? Maũndũ meige. Take advantage of the season. Exactly. Take advantage yoguo. Mũndũ arũngarĩte. Kuhĩrĩria haha. Oka. Mũndũ wa Njeri. Ga 3 piece ka ũtanagĩkĩra. Ũtanagĩkĩra 3 piece. Thiĩ wĩkĩre. Okay. Ta mũthondeke Jimmy. Kwĩrĩria ndĩ tũkahinge. Ikari icio no iguga. Aca. Wathukana igayo no igo tukariũa mũndũ na teithagĩrĩra mũndũ harageka. Nĩ. Rĩu ũrendaga kahana ũguo gathĩ-inĩ. Rĩu nguo nĩ ĩno ũrendaga. Nguo nĩyo. Rĩu ũrenda gũthiĩ ũguo. Ũrenda gũikaraga ũguo. Nĩkĩrĩ gũikara na icio. Wĩna suit, complete suit. Ti nene mũno. Ngacia ngĩenda nguo njario nawe.
Gikuo kiega ole rĩu ole gikuo kiega. Asa nĩ ũngĩkĩra kanyamũ karakũnyita hanini. Aca ti njega. Ti njega ĩgũcoka ũtekĩre yake. Ĩno anga ũkwendia ũrĩa wendagia ici ingĩ? Niĩ ndiendagia kĩndũ mũndũ wa maitũ, na nguo ici nĩ citũ nĩ ngwĩraga. Ndwendagia kĩndũ. Na tarĩu tũthiĩ nacio kũra pieces. Rĩu ĩno thuti ũgũteithĩrĩria atĩa? Ndikĩrĩ njega. Haya rĩu rĩ ndũgĩthinĩkĩre rĩrĩ, ndũgĩthinĩkĩre shati. Shati ũthinĩkĩre. Thinĩkĩre shati nĩgetha ĩhumbe ũthũgĩthakare gwĩthakara. Mĩikie thĩinĩ. Mũbuto nĩ mwega. Nĩ wekĩra mũcibi waku? Mũbuto nĩ mwega. Gũtirĩ koigua kana ĩno ũngĩ thĩinĩ. Ĩno ũngĩ thĩinĩ. Ũcio ũngĩ gũtanaruta. Ũragĩkĩra mĩbuto ĩrĩ yake. No ndũngĩgĩtuĩka nyororo. Ũngĩkĩra mĩbuto ĩrĩ atĩa we? Ũcio kĩ mũbuto wa thĩinĩ we na kĩanda wĩa. Nĩkĩta ũndũa rĩa thĩinĩ mũndũ wa maitũ. Ona Simba rĩagĩa thuti. Ona Simba arũngarĩte kũrũngara. Rĩu no ũracĩrio. Thank you. Njũkĩ kaĩ ekũ? Tarehe kamũigua. Rehe. Eno nengera Kamau agũcurĩria harĩa. Ndĩmũcurĩrie. Rehe curio. Rehe. Kamau tagwatia gĩkĩ maguta harĩa gĩcinwo harĩa. Nĩkĩ gĩcinwo harĩa. Nguo cia ndĩragĩcina atĩa wea nĩ kũheo ndĩrakũhea ndĩrahoya. Nguo cia cinagwo nĩ kũhea ndĩrahoya we nawe. Nyamũ ĩyo ĩkĩrĩ na gĩko biũ. Gĩko ndĩkũhũrwo nethere. Kana nguo nĩkĩhũrwo ĩtanĩte mĩeri ĩtatũ. Ĩtanĩte mĩaka ĩtatũ. Gĩtutua nguo. Ndũmũhũri wa nguo nani. Gĩtutua nguo. Kaĩ nguo ĩbatiĩ kũhũrwo thutha ihinda rĩigana? Mĩaka ĩtatũ. Kamau ndĩramuona. Neno ndĩrirĩte. Na rĩu ĩno wekĩre ĩkahũrwo thutha wa mĩaka igana? Nguo hĩndĩ ciothe rĩ, ĩra kũhũrwo thutha wa mĩaka ĩtatũ. Tia kũhũra nguo maita maingĩ. Nĩ kũmĩtua. Nĩ kũmĩtua nĩ wa tũraciuga na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu teno njagĩrĩirwo nĩ kũhũra thutha wa kahinda kaigana atĩa? To mĩaka ĩyo ĩtatũ. Na ũkamĩmenyerera. Nguo nĩ gũtua nguo ciothe nĩ citũ. Ta rĩu ũrona ĩno ya ngũgĩte ĩrĩgĩte kũhũrwo rĩ? Ĩno. Ingĩona nĩaga kũhũrwo to nĩramĩmenyerera. Ũguo teno rĩu ti hũre. Ndikĩrĩ hũre tũrakũra tũhũrĩra karibu. Okura kwa Mohamed. Kwa kamũndũ karĩa gatukwo na Pijo. Tarũgama wega tũkuone na thuti ĩyo. Tarũgama straight ta mũthigari. One good. One thiũrũrũka. Thiũrũrũka ũguo. Good. Nĩ ũguo. Tahĩtũka ũguo ũkinye nginya harĩa ũcoke. Tahĩtũka ũguo ũthiĩ nginya harĩa ũguo. Tahĩtũka ũguo. Good. Alright. Nĩ nguo ya kũhũra. Nĩ nguo ya gũtuka harĩ. Na gũtuka gũkoma nĩ racekeha. Aca kĩrĩa wĩkĩte mĩbuto. Angĩkorwo thĩinĩ wĩna mĩbuto ĩtandatũ rĩ. Ngũthondeke. Wanyita. Nguo nĩ njega ndĩna thĩna ona ha. Na nĩ mũndũ gũgũtekia nguo rĩ nguo ĩkĩna. Then nĩ ũcoke ũgoka kuga haha atĩ anga ndũrĩ na nguti njega. Rĩu atĩrĩ. Ũngĩona hatarĩ hega ũcoke ũgĩkĩre njega ya gũteithia na kĩrĩa nĩ kĩrĩ njega. Rĩu ĩno nĩ njega. Nĩ njega. Ndũĩ. Bara mũndũ arakũra rĩ, ndũĩ no thiĩ ningĩ kũrege. Tondũ ũrakũra na thikũ cigana? Ndĩrakĩrĩa. Tarĩu nĩ tondũ gwĩkaga atĩ ndigũthiĩ handũ. Tarĩu wagĩa na hinya tondũ nĩ kwaga mũrimũ rĩ, ũgũtunguhe rĩ, ndĩ ya kũrega. We nĩ ũtunguhaga? Ĩni. Kana ndaiganaga ũguo. Ona ndĩkagĩrwo na mũturĩrwo ndia mĩaka ĩrĩ. Rĩu ndũrĩ kĩmũrũ kĩna hinya. Rĩu no rũe mbara we? Ĩni. Nĩtĩrwa nĩkĩ? No nĩ warũngara? Chairman. Nduge hau. Ekwenda kanyũi? Ekwenda kanyũi. Ti rũhiũ. Cia gũtua Simba. Nĩ ũguo acoke athinĩkĩre cati ĩno ĩtige kuonekana hau. One Simba ta mũthinĩkĩre hau. Nĩ thinĩkĩra ũrũngare. Mũcibi arĩ na ũrĩa wakĩrĩa. Amba ũrute mũcibi ũyũ. Ona ĩno no ũgucio. Amba ũtige no ĩgucio ta ngari. Ũmũthinĩkĩre.
Ungekero wakweka na gwe nawe. Kugura swede bitumagero. Tarora njuki uria hana. Mwega iri kuba kubote bacio. Kake kuokeu. Aterere abaitu. Tareke tuigwe ciamani uria uga. Ateroga atia? Kiega. Nita. Ugwa hana. Ekire juru naki. No taito atigaria. Ngai neta karagia. Oh. Nĩ kwenda tai? Rĩu atirĩrĩ no taito atiga tũgĩkĩirwo tũkwetaine tũkĩkĩragire. We nĩ ũrĩ tai? Tai ĩrĩho mũndũ witũ gwĩtwo Baba James Kagoni ĩrĩho ĩrenda okĩte na kwa Promito ĩrĩho arida mĩkĩra ĩtũraga ũrĩa ahanaga ndoka no kũruta ndarutire ngĩmĩiga na ĩthĩ oro anyita. Rĩu nĩ mũrĩ hota ngũ ici nĩ igũikara cirĩ theru ciamani ici kagoni Nuno na kuni muka kina agwika tihuonu. Kurora kĩrĩa ĩnda kĩrĩa. Tũkĩrora haha ũguo. Ndukwenda ngũthondeke ciamani. Ona mazaidira gũtira kĩhutio. Akorwo mũhuko nĩ ũrona githĩ mũhuko. Ũcio mũhuko akorwo mũhuko ũrenda nĩ kĩega kamũhuko. No tũrute mũhuko githemba kĩu. Kawata kulinga ciarithi. Atawata kulinga? Ciarithi. Ndio icio. Acha rugumenya. Gĩikare ithi. Review. Bagi yako. Na hau thĩinĩ. Na hau thĩinĩ nĩ ũkũmĩoya. Nĩguo tukire ngũ icio. Aba ikare thĩ. Kara njũkĩ. Tarehe ici, aborehe ici njũkĩ. Njuki. Abore heici, heici. Kama ici tathio citĩrie mayo cicinire harĩa. Itiko cire toro rĩrĩ. Ikĩrĩ ngota ici. Ndũracibatara rĩngĩ. Acha, wakora wathie mĩaka inĩ ũkora ũragwo. Ewo toro ko thimia kama igera nĩ igana. Karaha. Nĩgo kũgũcoka kwe. Guo icio nĩ cia mũndũ wĩtagwo Baba James Kagoni, nĩcio tũmekĩrĩte ona kĩrĩa tũno gĩake. Ũguo ta kocio othe, wa mũndũ wĩtwo Baba James Kagoni. Natoka kimucoke karaha. Na rĩu chairman ndũkanyue thigara wĩna thuti. Wĩna thuti njerũ. Nĩnyua thigara nĩ thayo ndĩrarora. Very good. No tigane na njohi rĩu tondũ no wagĩa thuti. Nĩkĩ ũretha ũguo na hinya? Nĩ mũtwe hana. Kagoithia kĩ? Watch. Thaa yake. Da. Uma nayo. Kakĩrĩra kibani nako. Kani ikire nako. Thaa we ũtarĩ kona thaa. Kumana thaa ndĩraigua kila marigithayo ndakagũithia. Roka ha. Roka ha. We. Ĩngĩaka ũngĩthiĩ atĩa? Kĩngĩage andũ matihũragwo kilomita 10. Ĩngĩaga. Kana kĩũrire. Ndũrute ngobia ĩyo ĩrorwo hau mũhuko ũcio. Tara mũhuko ũyũ kana wĩnayo. Ũyũ. Ndĩramwĩra thaa yake akiri. Na ndamirora nguo-inĩ icio. Nĩkĩ kĩ haha mũhuko ũyũ? Ndamĩona. Ĩkũ? Ĩno. Ngera tarehe. Acha. Tagĩtuo nĩ ũrĩ hana. Ĩrauga nĩ thaa cigana? Teka onia Kamau ũguo. Tonia Kamau arore. Tonia Kamau ũrĩ hana. Ĩno ndĩrathiĩ. Kamau one ũrĩ hana. Twenda kuona ũrĩa theo ĩhana. Teka. Na ndio ndio ya mundu agũrĩte thaa nĩ ũndũ gũteithio wake. Na ndũgĩtwĩra nĩ thaa cigana? Ĩno ndĩrathiĩ. Tega maũndũ maingĩ mũno to thaa ĩraterete na maũndũ maingĩ ranyita. Ta kĩ ũguo. Ĩni ĩrakinyita nginya kwa Sweden ndio ndio mũndũ ũcio wakinya tu. Wĩkũ? Sweden ndio gwakiaria. Kora theka. Cigana nĩ ndithekaga. Yakwa ndĩrathiĩ. Yakwa ndĩrathiĩ. Kayathũkio nĩ cigana. Yaku ĩrauga nĩ cigana. Ĩrauga nĩ thaa cigana. Ndũkĩnengere njino ũkĩrĩa Ekanyone. nengera ona Jimmy no ũkĩa ũkĩmũnengera. Nengera Jimmy. Ni ugwe ni wagire 10. Wena yakunagiria, wewe yakunagiria kunyonia. Ingekuwa ni 10.
eno ndumione ndumihutio eno itaragithie ndagithie niki ti njega nje thidi ino ndagithie kwa 10 nayo aca ino ndauga uguo marithia kiri nayo ni 10 yakwira uga ni cigana tonia Kamau gitiko Kamau ni 10 tonia Kamau meng'urikithie uguo ndakumwore ndu agitumia ithari athari acia ni cigana Kamau gitiko ndakwa ni thaa cigana tondu auga ndukimuonie ni arona nyone ni thaa cigana ukionia marigi ni 10 na ndagika imwe gitiko ni 10 tuigananie neno aca ino ndinganagio ni iroragwo ni thaa cigana ni 10 na ndagika imwe Neda kana ne biru ino biga Acha tio horo iga kuthire ndikira gwe ni kitapura muno kuongerera maundu mangi ni thaa cigana irauga niki ni cigana ni nyanya meigananie aca ndiganagio irauga ni thaa cigana yaku ngirangwa ne thaa kenda na ndagika mugwanja ana ngigwira thaa kenda na ndagika mugwanja mathaa macio no mega ni mega ino kiro mega omega concentration uguo njigananie no ndikuiganania to ni thaa kenda kana tugicenjania andu aca ino tuticenjania aca ni wanyita tucenjanie ino no ngekira ndege ino ina thogo ndege ta 10 kora githeka ni ndithekaga wega omega constellation omega Kamau muno jamhiria kabeo kibeo okay riu mura ndate tiharo icio ndukinyita icio wega ikare thi riu na ndugate karamu gaku hau thi no ni urate indo na kaidi mwiro andu angi maticiana kana tiko kunyita indo kare kiathi watu na tari guthaga turagi watangikira kiu kingi heo njeru imigirire wega niwikire hau good andu kama tangingira ha methambe tigo horo wa gwithamba wena mundu ethamba atari ndakiria atani nitake mieri itatu ketana mikwa kana kikani uko tukuhingure ethiage kahingurwo haha uguo ni guthi kuhingurwo ni guthi kuonio ni riri mai ni kuhingure kanyamu gaka karutagwo na gaka kangi karutwo uguo nagua karutwo nigetha ukona nigetha riu kahota kuikiika ati tigudakiona no riu rikagia kiona yahingurwo na we na atia kwa riu rikagia mbeca kire kurutwo gaka ni kurutwo uguo mukugera na kamuhuko kangitara gaka kangi haka ungikorwo riu wina mbeca ingi urenda kuhitha muno makiria ngiye guthi riu gaka ungi ona ni kugererio handu ni marigi he fundi riu kama igua no ne ngokuria wega ni ndikura ciura riu ni ndikura ciura riu ena kiuria ena point ndauga ndikwera kurio ena point uria Jimmy eke kuria ndarega haya gikare thia gwete kigwete ndakora atiriri kamuigua kiri urahoyaga ni waheo umuthi ona ithuĩ tũheo ĩni mutia kiheo na ona ithuĩ twaheo nĩ ũndũ waku ni ngai mwega mwire congratulations twaheo tamwire congratulations ucokia ngatho ni ngatho ucokia ngatho nene mũno kũrĩ baba James Kagoni wanyita if you got to a praise, leave the praise better than before. Kiri urahoyaga ona ithuĩ watũma tũheo akiuga kamuigua kira guteithia kumena kindu kiria kiragura indo icio ugate kiria kieru gutia kumena kindu gikikurugatie riu urire kari ona eno guthire tigeno haha eriku eno itigereko eno ikimitigia tena niyo nguru karathi chairman ikarathi umenyitete ni ukucoka miki ni ukumikia ibaikare thi
tukahana tare njera tukira tu free ikihaha njera please muri gwandira uga irio citinyona kinu kona twakuagira kawangore gatururu hindi ya Kenyatta haya giko kena haha uguo kwiriria na sturu haha uguo riu nduki address baratha wina thuti ya 3 piece ira aheagwo thuti ira ahoyaga ni aheo ungimwira atia riu enjo tuheo ona ithu ungimwira atia tondu riu uhoro wigie thuti ino ekwenda meige atia thitono kiro kekira batarai tabuna ona ngũiria tigate thaburi na ngomuti ukingurira ona ngũiria ihanĩtwo nĩ baba James Kagoni ingĩigwo harĩ no ũcerikonia ya ndeiri ciganĩre nĩ nguo nyingĩ mũno ona nĩ nguo ingĩtuĩka cia gũthiĩ nginya no ũhingũre mũnara ũũ tũmũhete nguo ta cigana ũyũ nguo ha yedi akwa nĩ ikonia rĩa ndeiri makoni maya manene ma ndeiri acia nguo icio nĩ nyingĩ mũno we tũkũhete nguo ta cigana nĩũrorio chairman mũhuto ũrĩa tũkire kũra kwanyu kũrĩa tũkire rĩ ciakwa ikĩhĩra kũgũmĩra mũhe nguo ya gwĩkĩra nguo ciakwa nĩ ciahĩa no cio ũgĩthira na mũkĩhe ciahĩrĩire kũ mũciĩ ndiũ nĩwacinire ũguo na jaketi iria twagũrire ititũraga na no ingĩrĩgire kũtwara he mũndũ ũtuĩkaga atĩ nĩwe wacinire we ndacinaga twĩnawe ndacinaga twĩnawe gũkũ mũciĩ ĩthĩ ti andũ moigaga atĩ nĩwe wacinire maũndũ macio ti mega ona hanini maũndũ macio makwaragio gũti mega tiwe wacinire haya hena mĩgweto ya gwetagwo atĩ nĩwendagia aca ndekendia we no wendia rĩu anya niĩ ndiendagia kĩndũ nĩ kũgũra ngũraga niĩ ona mũgũnda ndiendagia nĩ kũgũra ngũraga ũgũtuĩka gwatuĩka atĩ nĩwendagia aca gũtiruta ũcio nguo ngwendia hĩku rĩu rĩ tarĩu thuti ĩrĩa ya baratha rĩ ĩrĩa twatumĩte tiagĩthiĩ na igĩthira na rĩu kwanya no ngwende ngĩ na ũrĩa rĩo nake atuĩke atĩa ĩno ti nyumu wa ngoro ĩno nĩ ya mũrugĩtwo wa njohi nĩ no ngwenda kĩngĩ onako nĩ kĩgoti ũrĩa twathimaga gwa Gathoni ũrareherwo nguo nĩ njibi ũgacoka ũkaiga ti njibi wa kũrehera aca nĩ tuga rũgati no guo auge rĩa wa njohi wanjohirie ũcio ũngĩ rĩu ĩno rĩ thikĩrĩrie no njega tũroria atĩrĩrĩ gathuti wĩkĩraga mũndũ atĩ watho mũkagĩre watho aca tũrĩ andũ free kĩrĩ kĩu gĩa free kwĩgwa harĩ thuti yatuĩki harĩ gathuti karĩa twathondekeirwo ga kĩrĩa ga baratha haya tu nĩ twathire marigi nĩ atũraga na yake icio nĩ ciathirire njoke nĩ atũraga na yake no ndauga atĩrĩrĩ master nĩ atũraga na yake icio tiga gũcigweta tondũ nĩ indo icio nĩ kĩndũ condemned no kĩndũ condemned nĩkĩ gĩa kĩndũ gĩtangĩthwo nĩ mũndũ nĩ kĩndũ condemned nĩ kĩndũ gĩtangĩtĩkĩrĩkana kĩu gĩthiru the cases nĩ wega gĩthũngũ kĩndũ nĩ njũ ndũrakĩigua nĩ kĩndũ rĩu rĩ njũkĩ agĩtũragia yake ũcio nĩ wĩra wake marigi nĩ atũragia yake gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo ta ũrĩa ũngĩ mũndũ ũmbĩtwo kahinda-inĩ mũndũ ũmbĩtwo mahinda-inĩ make master nĩ atũragia yake nguo kũnjĩra nguo akĩrĩkĩ na nĩ indo ciathirire master nĩ atũragia yake no atũragia ĩ nĩ waigua ũrĩa ndĩrauga niĩ we nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga niĩ icio ciarĩgĩ no ciũgĩthira haya nĩ twagĩcokire tũgĩkũrehera ingĩ thutha ũcio ũndũ wathirire na inyuĩ ĩyo nĩ mĩaka past mĩaka mĩthiri rĩu gĩtia kumĩre na thikũ ithano no ũcio nĩ wathirire wa nguo kĩriki nguo ti njega ndauga atĩrĩ kĩndũ gĩathira gĩtirĩ gĩake nĩ gũcoweke atĩ nguo ta ĩno gũikara matukũ maigana ĩngĩgathira tarĩu ĩno nĩyo ũrĩũkaga nayo baratha Yo ndauga atĩ haha ithu tigarugwetega atĩ rĩetera kaguo tũkandaragira hĩkĩ nĩ nguo nyingĩ ũkũgũra nginya ona nginya ũgakua atĩ ndĩgacie ũndũ wĩkĩte nĩguo areci kĩambe ũcokie ngatho nĩ tondũ wa ĩyo wega no kũrĩa tũragia no tiguo tũragia kĩndũ kĩabuthirio gĩgĩthira condemned kwisha condemned nĩ kuga atĩa nĩ kĩndũ finished kĩndũ gĩthiru finished nĩ kuga atĩa condemned inyuĩ nĩ gathominĩtio mũthomu ndĩgatu indo ciathirire rĩ rĩu gũtaragĩra mũndũ agathura ona kana ndagwana kona handi aro taragĩre mũndũ karĩkũ tũjaketi tuona kona twaigũrũ nakwa tũkĩiguo rĩ nĩ tũrĩa twa ndiara nĩ tũragia ndauga atĩrĩrĩ nguo icio rauga nĩ weka atĩ gĩtwa nguo iria ciakwa harĩ nguo ngũmenya niĩ nĩ njĩkaga nguo nĩguo irorio ciĩkwo ndauga atĩrĩrĩ
itagithire kana kiigo kura ciga gwicokagio no ni twadrauga icio no nguo cia mbere o iria ciakwa o na icio twakurehagira ciothe no ciakwa ona no we nayo ni Nakukete ni undu wakwa gitukite ni undu wa mundu waku tari ci ndo nginya tumite kura Sweden ici ni kore turaria tigo kwa mundu uria gutari ni no riu gaka nega 3 piece ti njuru ino ti gwara muno ni njega riu ino ni 3 piece ni teria wendaga ni kiega giki ege 3 piece ni njega tori njari riu ci na ni arahĩnja ni aragete gutunguha ndiamenya na gutunguha niki katarari ni ngugira uga ati ni urahĩnja acha ti mutragi riu ti mutreka akwa ni kira gyathira no nginya uri tiro gitio mundu amenya mundu wake ndari kindu no nginya uri tiro gitio nyeru kama tutiri nginya gya kuri please ndaguthaitha we na kuria Jimmy aiga muthie muri muthenya kwa tariega kuria gutino horo kuria no nginya ngithio handu ta kuria ndugithio handu ta kuria na tondu we wi handu wandikirwo mukawa ni Jimmy uria gioro muthenya to hega na ngai to hega no hega ko icio indo cia kuranira twitaoni no muci no ndwino mhaka kona tiro tukamutukana tore kana tunego ni marita karauka tukwa ni ngai amuheni kamututakau akora togwo ubwo ni wega no wanyi turandiraguga na tumangwa turo to kugura kiria tumaguta hati ati undu ngati kiro ati tore hati ati undu ngi na turekereria Jimmy mwata kora mwaba mayani ndi muthomu ni ndi hana time wewe huri Thairu kiuria kikunda kuria kiuria kiuru ni wanyitira ndauga ndo mama wanyu ona uhuru gwitaga mama riu ri haya we ni wakiona kuria Jimmy araka nyumba bamiona ihana ati ino ya kirugoya ino tuli thiini wayo ino ni njega no wendete ino ngikire no rwa twake haria mucie na mucie tugire na mucie na tukiuga dukana gwete horo wa mucie gwitu ndugira teno tucho kindu agithire twakana guku nja nocho wa mucie kugweta no ngiro na tukiuga na muno ni mundu uyu mutikagwete horo wa kiria ni matu mundu gwa 800,000 kwa tuhoro wa manyibo kana kiru ni twakana gukora twari kuchoka una bikuna kuno tiraye ko shunga bidiri muci tweherere ni utira okira mundu no rutarenda na ni rutarenda na ndu gucoka na turaka tikunduraka kati bunu wanyitora ndauga tikunduraka no gutire mugithire kimundu ndagutire ugathirikagia mundu uri ugithimarikia turakiona uri raikara wega asa ni ndikarite wega no gudi ugu nugu muga tarenda iyo nyumba ni urenda kuhikaniria asa ana tia kuhikania mundu wanyitora ndauga mburu manyoba kwa bihoro wa nyumba na tikura na uru na gucinura no uru kana ni ndigikwira uru please nabo ndakwira uru ndoe ona kwa ni wanyita ni wa gutoka bona thutha ni atio ni rathira muno gira thire miaka 64 no wina miaka 64 we gitikora njiri to miaka enda tutiganite nayo tirage tutiganite na miaka enda no akera ngiri muthuri wa rika riaku ni ugathikagiriria ni ndaguthikiriria ni no kwa ukanyitora ndauga ri ithiro wina tirie bona na baturi kai mundu aikaragia mundu wa rika riake ndige koraria ni ni mwakigua riu ri njuki tutie kenda muno tondu auka guku twacokia ngatho twacokia ngatho ithuĩ tũgĩũka gũkũ ithuĩ tũtikumenya kwĩ kĩndũ tũroga kũheo tũkugaga no bara twateithĩire no nĩ twahumbwo nguo na tici cia mbere mũndũ o mũndũ tũrĩ haha tũrĩ andũ ta atatũ hai wĩta master ingĩigua ha mũndũ agĩcaria nĩgetha nguo icio ciiganĩre eta master nĩkĩ master nĩ gũtua tuirwo akĩrĩ o gĩtũmi harĩ o gĩtũmi gĩa gĩatũmire agatuo rĩtwa rĩu rĩtwa rĩake nĩ Gachanja etagwo Gachanja no master nĩ gũtuo ũtimũtaĩ rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩtuagwo nĩ andũ tauni rĩtwĩtwo rĩtwa rĩrĩho na rĩtwa rĩega we wĩtagwo atĩa njĩtagwo Kenyatta njĩtagwo Kenyatta tondũ mũtarani we mũtarani ndĩ mũtarani nĩ ndaraga andũ nĩkĩo ngwĩtwo Kenyatta nĩ kũũhĩga
Ucio nake etagwo atia ucio? Uriku? Ucio. Uyu nake etagwo Simba. Niko gĩorume. Tũracoka na thutha. No rĩtwa rĩake nĩ Kabirũ. Haya. Haya, uyu nake etagwo atia uyu? Njuki atuĩtwo atia? Uyu etagwo Kamũigua. Nguba nũ? Nguba. Nguba ndinga hau ndingĩkwĩra nũ. Rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo nũ uyu? Etagwo atia? Rĩtwa rĩake etagwo atia? Ndũngĩkwa Eta marĩtwa maingĩ. Eta marĩkũ? Tũmĩre rĩu rĩngĩ rĩa goro. Arĩ marĩtwa maingĩ mũno, arĩ Nguba, arĩ Kamũigua, arĩ mamwĩtaga wa Njũgũ, arĩ angĩ mamwĩtaga His. His? His ye? Kakĩte wa Njũgũ Timai. His no rĩaku? His. Jomo. Nĩ ũgwĩtaga Kenyatta we. Na maũndũ macio mũtigaga akũrũ, maũndũ macio mũgatiga mũbaraga-inĩ, nĩ ũgwĩtaga Kenyatta. Ũgwĩtaga Kenyatta we. Arauga kũrĩ andũ mamwĩtaga Kenyatta. Kenyatta mũndũ ataraga andũ. Nĩ ũndũ atĩ ũguo ataranaga. Aya nĩ ũguo. We no wĩtwo Kenyatta, no wĩtwo Tani Jomo. Nĩ gĩtwo rĩa gĩtĩo. No kũrĩa tũraria, no wĩtwo Tani. Tondũ no warĩ mũthamaki wa Botige, no wĩtwo Tani. No tũngĩhanĩrwo wega. No wĩtwo Jomo. Ona andũ mahana matairũrĩra. Arauga we nĩ ũndũ wa gũtarana, nĩ etagwo Kenyatta. Nĩ ũndũ wa gũtara andũ. Rĩu we wĩtagwo Jomo. We wĩtagwo Jomo nĩkĩ? Tondũ nĩ ọnduĩtwo. Nĩ ũtuĩtwo, nake etagwo Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtarana. Agatara, rũa rũndũ aragũtara agakwĩra atĩ. Aragũtara agakwĩra atĩ. Rũndũ aragũtara. Tũraria, agũtara agakwĩra atĩ. We ndagũtaraga? We ndagũtaraga? Niĩ ndĩrakĩigua araria. We nĩ agũtaraga? Nakĩnda ndarĩ atĩa? Maũndũ ma mũtũrĩre. Aca, niĩ ndakũndarani. We akĩrĩ mũndũ mũthomu? Aca, ti ũgũthoma. Ona kwa mũruta marĩrĩrio aranjĩra ũguo kana tawe kana no njĩtĩkie kana kono ũrĩa no ti. Ti ũcio tondũ nĩraigua ũrĩa arakĩaria. Ka ũrakĩmũhũthia? Aca, ndiramũhũthia. Mũndũ arĩa mĩaka yake. Kenyatta. Ũngĩhũthia Kenyatta atĩa we? Ũyũ Kenyatta ũyũ. Ũyũ akĩrĩ Kenyatta. Ũyũ akĩrĩ Jomo. Ũyũ ũgĩtĩ Njũkĩ. Akĩrĩ Jomo. Na gĩthũngũ etagwo Mr. Mr. Njũkĩ. Jimmy. Thank you very much. Nĩtũkire gũcera gũkũ ũguo yũndũ angĩkorwo wĩ andũ arĩa marakaraga ĩno cũrũ yage gũkwagĩrĩra. Ibataraga grace ya Ngai. Ibataraga grace ya Ngai nene mũno na gũikarania nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩikarania. It's a true reflection of how tũbatiĩ gũikarania na andũ a mĩthemba ngũrani Jimmy. Tondũ nĩtũbatiĩ gũkorwo tũgĩtambia wendo wa Kristo kũrĩ andũ aingĩ mũno. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũgũkũririkania atĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka nĩ rĩrĩ. Ona mwaka ũyũ wa 2024 no tũrakũririkania tũgakwĩra nĩ ihinda rĩaku. Hihi nĩ ũrĩ wahingũra construction account. Mwaka ũngĩ ũgũthira tũkwĩraga. Hũra thimũ 0729 506 wetha wanĩina Promito. Ona we wĩgĩre handũ haku ũrĩinũkaga kana wakĩre mũciari kana wake rũthingo nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia na matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. Ona ĩkorwo ndũrabanga gwaka mwaka ũyũ, hingũra construction account, wĩikagie mbeca. Maũndũ marĩa ma preliminary ta gũcorithia nyũmba, ta gũ approval na indo ingĩ ciothe cikorwo ciahĩtũkio nĩgetha ũkĩambĩrĩrie gwaka nyũmba. Maũndũ macio mothe ũgakorwo ũrĩkĩrĩirie. Jimeka ũndũ no ndũngĩ ngũrie njũke tũhoere. Tũhoere. Nĩgetha tũrĩkie thabarĩ. Handũ ngwendaga kũgweta. Promito ndĩmĩcokagia na thutha na njũa nĩ iyũrĩte bũrũri wothe wa Kenya. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ andũ aitũ. Na ndĩmwĩraga kaingĩ mũndũ atũthikĩrĩria thimũ-inĩ ya gĩcicio. Nĩ njugaga kaingĩ ngauga atĩrĩrĩ handũ ũtũre ũitaga mahiga-ĩ na ndũĩ rĩrĩa ũgaka-ĩ mbeca icoka ciage-ĩ. Kĩmbeca icio ũngĩitira mahiga na andũ ciothe nĩ mĩthangete yuragwo nĩ mbura. Ũtangĩtũra mbeca icio kwa Promito na gwĩtia kĩndũ kĩnini mũno tondũ kũruta wĩra ũrĩa mũritũ mũno no aruta mbeca icio agwakĩre nyũmba. Nyũmba ĩyo nĩ gũkũria kĩũria he batabu ngũkwĩra na njĩra njega. Kono wakĩrwo nyũmba ya rumu 20 for example nyũmba ĩno thĩ ĩna nyũmba 10 igũrũ nyũmba 10. Nyũmba ĩyo ũkombithio o nyũmba tuge for example ũkombithio o nyũmba 3,000. Wena mbeca cigana mweri 60,000 o mweri na thikũ 30 itira kaũndũ taramenya ũgekĩra mbeca mũhuko.
na mbeca icio waekĩra no ũndũ wa kĩruta kĩrũ kĩnini ciringi 30% ya nyũmba ĩyo mbeca iria ĩkũrĩa ũgatũra wĩkĩrĩte mbeca mũhuko o mweri wathira 60,000 o mweri wathira 60,000 no rĩrĩa ĩkũra atĩ wake nyũmba ta ĩyo ya rumurumu na mbeca cia tũkugaga ĩtĩkĩra kũingĩra kwa Promito wakĩrwo nyũmba ĩrĩa ũrenda kũringana na mbeca iria ũtuĩrĩirwo tia kũiga maiga matũ mamereirwo nĩ nyeki kana ũkaiga mbeca atĩ ũigage nini na ndũĩ mbeca icio kana nĩgwacikinyĩra ũkawakĩrwo ĩtĩkĩra gũtonyia mbeca icio kũrĩa wakĩrwo nyũmba na ihenya mũno ĩthire mathiaga ta ndege cia mbirarũ iria nyanyuku ndĩraugaga mũndũ ũyũ etwo Jesse Promito na mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra kĩrore kĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge haya niĩ na maũndũ mangĩ ngũigua nĩngũcoka ngeithie mũndũ ũrĩ ho wĩtagwo Furacia wa rũgũrũ wa Kĩige aigwo harĩa arĩ na ikaragĩra gaitheri atũigue ũguo ndauga onake nĩekeraga andũ ũguo Promito nĩ andũ marĩ igũrũ mũno kĩhoithia haya niĩ na maũndũ mangĩ niĩ nĩngũmũhoithia na hoithagia mahoya na njĩra ya kiugo ndahoire ndauga atĩrĩrĩ nĩtumire mũciĩ ũmũthĩ Jumatano tũkĩte gũkũ tũtikũmenya kũrĩa tũrathiĩ no nĩtũkũmenyaga Baba James Kagoni atũtwara kũndũ kwega na nĩ ũhoro wa ma nĩ kũndũ kwega tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya nĩ taũni nene o ta Mũrang'a na gũkũ tũkoretwo tũrĩ andũ aitũ gũkũ Kĩrũgũya oka tũtikũmenya nĩkĩ tũroga kũheo twaheo nguo tũingĩre nduka-inĩ cia nguo twaheo nguo na twaheo mĩhuko na twarĩa nĩtũrĩire nginya ndũma na cai na tũraigua tũrĩ ahũnu mũno rĩu nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ andũ aya amwe maumĩte Nairobi ta Baba James Kagoni aumĩte Nairobi na nĩokire rũgendo rwega na tũrahoera Ngai atĩrĩrĩ acoke o rũgendo rwega o kũu aumire tũkonana oro rĩngĩ taũni ĩngĩ nyũmba ĩno mũrona yakĩtwo haha nĩmũrona nĩ nyũmba ĩhana mahũa ĩhana thahabu nĩ mũrũgũtũ James Kagoni nĩ Promito makĩte matoketio nĩ Baba James Kagoni ona gwakwa nĩakĩte nyũmba o ta ya mahiga na niĩ ngamakaga atĩrĩrĩ Baba James Kagoni nĩ mũtana tondũ ndingĩhotire kũmwĩra atĩ anjake nyũmba ya mahiga no wendire na ngoro yake kũnjake nyũmba ya mahiga to nyũmba ya mahiga ndũgĩthiĩ kũria mũndũ agwakĩre no ũkorirwo wĩ mũthũku kĩongo ũkiwakĩrwo nyũmba ya mahiga na gwakwa nĩakĩte nyũmba ya mahiga na gĩkĩro kĩa igũrũ we ũtakĩirwo nyũmba handũ ha gũkorwo wĩigĩte mbeca bengi na ndũĩ igakinyanĩa rĩ twara kwa Promito wakĩrwo nyũmba na ihenya mũno o ta ũrĩa kũngĩhotekeka no gwakĩrwo nyũmba ĩhana thahabu na ũrakĩrwo nyũmba ĩrĩa ũrenda rĩu ngũcokia ngatho ngauga atĩ mũrũgũtũ James Kagoni atua gũcoka acoke Nairobi na njĩra njega marĩ na andũ ake na atua gũtũta Jumatano ĩngĩ tuge oke o rĩngĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga na njokie njuge amen haya nĩ ũguo nĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndacoke Ngai akwa atũtongoretie amen ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga nĩ ndaria ciugo cia kiugo arĩkia tarĩbu njo arĩkia nayo gũkũ nĩ kũnyitanire mũno thank you so much kwa gũcokeria ngatho cia mwanya mũno at least thank you nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Jimmy ona gwĩciria baratha makorwo me very smart thank you na erori nĩ wega makamenyaga ũrĩa tũrahota gwĩka makonaga atĩ nĩ andũ nĩ maracenjia mĩtũrĩre rĩu aya nĩ mathiaga kũrĩa handũ oro mũthenya nĩ thiaga kũrĩa tuma tũrĩa hũnu tũtacokaga ndai tũngĩra tũthũku kuma tũhũrĩte mũno so we are so grateful tũragũithia tũgĩkĩgũrĩirwo andũ aitũ na tũkiuma kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũtikuga atĩ kwĩ kĩndũ tũraheo wakeigua no yuma pini ya mũndũ wĩtagwo James Kagoni auga atĩ nĩ tũkwĩhumba na nĩtwakĩhumba na tuo ta ici na tũhete ingĩ nyingĩ mũndũ angĩrwo akue na ngonia no kĩrĩa ikũni ya ndĩithi makuaga indo cia ng'ombe aya nĩ ũguo nyenye maũndũ mangĩ ngũmwĩra ũkuga atĩ chairman we nĩ wega nĩ wega ndũraiguĩkana nduga nĩ thank you haya thank you twere na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wega
Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.